Matongoretio ni Macharia Muchemi aharĩrĩria aigongona rĩrĩ ni maugĩte ni marorete maũndũ marĩa ma ũndũire ma kũgimaria mwana marĩa monekaga marĩ na kĩguni na makamaturanĩra na maũndũ ma kĩrĩu kuona thutha wa mwana kũgimara mũtũrĩre wake wagĩrĩirwo kuonekana ũrĩ na ũgarũrũku. Sisi kama kanisa tumechukua hii jukumu ya kujulisha mtoto anapotayarishwa, sio kujua sasa amekuwa mkubwa kuchida baba yake ama kuchida ndugu yake yule mkubwa ama kuchida mama yake ama kuchida dada yake yule mkubwa. Tunawafunza jinsi ya kutayarishwa ni kutoka kwa utoto na kuingia katika mtu mzima, lakini aingie na ile heshima yake ya kiungu na heshima ya binadamu, akijua la kwamba ati yeye anaishi na hawa wakubwa kumshinda ili waishi katika hiyo heshima. Oho Muchemi ni ugite kanitha wa PCA tigoteyanĩria ũrateyanĩria ũndũire wa kũgimaria mwana no nĩ menyora ihũrĩrĩria nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wa njiarwa na njiarwa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa igongona rĩrĩ Moses Wambũgũ, tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũtara ciana nĩguo gwĩthemana na ũhũthĩri mũru wa nenda cia mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na gwĩthemana na gwĩkuruhania na ikundi cia wĩkinaĩ ũrĩa ũhotometie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. These young students, they are our future generation. If we spoil them at this early stage, automatically we will not have responsible leaders in our country. Mwena-inĩ wake Alice Mugure ni athĩte na mbere na gũtara airĩtu ĩrĩ ta njĩra ya kũmaruta gũikara mĩtũrĩre ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, na ho akagithia kĩene ũhoro wa kũgimaria airĩtu kuona nĩ magũmagĩrwo nĩ mogwati maingĩ ma kũhotomia mĩtũrĩre yao. Huwa ninakuja kufanya wasichana counseling for 1 week. Tunakaa nao, ninawafundisha mambo ya kukaa kama msichana mwenye anaogopa Mungu. Tunasoma mambo mingi vile ataweza maliza shule na akuwe bibi wa maana. Mwaka mũthiru ũrũmwe wa kĩmabũrũri ni warutire rĩtana kũrĩ ikundi itiganĩte gũtigĩrĩra airĩtu nĩ magitĩrwo kumana na ciĩko cia kũgimario. Ukikutana na kijana shoka tu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Njũgũna.